Ukiingira tauni-ini ya Lamu na icio ingi kaunti-ini ino utungagwo ni uthaka wa mwanya wa iria riria rikoragwo rithiururukite icua ici. No thengia ya uthaka uyu, iria riri rina maithori ma giko kiria giteagwo iria-ini riri na kugumira aikari hamwe na nyamu cia iria-ini. Maithori Ma Iria. Itura-ini ria Matondoni kwa muhiano, nyumba cia andu cirigainie ofio na iria, o ati giko giothe kia nyumba giteagwo muromo-ini wa nyumba thiini wa iria. Ona gutuika aikari marauga ni moe kinyi ati ti wega gutegeko iria-ini, marauga ati matire na kungi wa gutegeko kiu. Sababu mimi kutupa baharini, mimi mwenye binafsi nasikitika kwa kutupa taka baharini. Kwa sababu pale baharini pia kuna wanyama ambao sisi ndio tegemeo, tunataka pia wale hayawani kama samaki, lakini nataka kutupa pale baharini kwa sababu sina mahali pengine pa kwenda kupeleka zile taka zangu. Kwa sababu mimi mwenyewe katika kuangalia kijiji changu sikutengewa mahali pa kupeleka zile taka. Na hakuna ambao nenda baharini na zimwaga, hakuna ambao ataniambia kwa nini umemwaga taka baharini. Akiniuliza hivyo mimi mwenyewe nitamuuliza nizipeleke wapi? Niziweke ndani ya nyumba zinilete na mlipuko ndani ya nyumba, basi naenda kuzitupa bahari. Lakini sina hatia kwamba kuna mtu pale baharini kani control. Ndivyo ninavyofanya kila leo kila siku. Ne kule ha meli mota kidofido ne kumeraga na andu kurwara na ihenya muno. Riko ginya kere yale shufa ici cia dawa icio cithukagia muno. Na ona thutha wa gutegeko kiu iria-ini, rimwe na rimwe maumanagia na gucoka o iria-ini riu niguo kugeria gutindika giko kiu makiria niguo kiurire. Ule mtoto akizama ndani ile maji yatamgea pua, akiogelea ama yatanlazima. Sasa na akiwa zile takataka nimetupa mimi, pengine katika kule kunywa kuna maradhi yanatembea, lakini kuharisha, kutapika hutokea. Si kwa mara zote, lakini hutokea. Naona mburi ingiria maratathi ni kuaga, ona thamaki noguo yale ya maratathi macio ma plastic, ona cio ikoragwo na madhara maingi muno. Giko kiraikio iria-ini ri thamaki itatu wacinyita ri cigũkorwo citari theru, na nĩ kuonaga ciaga guthambio kana kurora uria gubatairie, ona no one mirimo ta ingiuma iria-ini yukite kuri andu finally no tukuria thamaki icio. Swale Yusuf Mwalimu na Sheke Bwana Said ni amwe a ategi a thamaki guku Lamu. Ni hindi marethagathaga uthie umatho-ini wao wa o muthenya. Maratwikania iria-ini riri rugendo rwa mathaa mana kuma itura ria Uioni nginya mwena wa Manda Bruno, kuria kuringana nao nikuo makoretwo magitega thamaki kwa wingi. Ona thengia wa unene wa iria riri, ategi a thamaki marauga thamaki ya maranyita neni muno ikiringithanio na merigirira mao. Giko kiria githiini wa iria riri ari umwe wa maundu maria macungiririe unyihu ucio. Iwapo tumetega nyavu, pengine paper bags zinakuja hapo au plastic tupo za oil za maji zinakuja hapo ndani, na zikikuja hapo zikishikwa na nyavu, samaki hawezi kukaribia kwa sababu hizi zikishikwa na nyavu zikivuma, na zikivuma samaki anakimbia. Kila akisikia mlio anaona hapa kuna mtego, samaki anakimbia. Sasa pengine mimi naweka nyavu moja mbili, hakuna kitu napata, hata robo kilo samaki siwezi pata kwa sababu ule mvumo. Ningi marauga waki wa gicukiro kieru kia meri guku Lamu ona kuo ni gucungiriirie kuongerereka gwa giko iria-ini riri, undu uria uhotometie mihango yao ya utegi. Siwezi kusomesha mtoto wangu kwa sababu lile pato la wenyewe hamna, na kutokea wafukwe hapa, na hao wafukwe hapa ndio wamesababisha sana hii kazi yetu ya uvuvi ambayo ianguke chini sana. No ona giko gigiteagwo iria-ini, ti andu othe mahurukite magieterera iria riri rigagahe. Honge citiganite hamwe na andu kiumbe ni maruguritie mihango ya gutheria iria na njira ya kurogota giko kiu icigirira-ini cia iria. Andu mahote guthomithio mamenye atiriri, waikia giko giki finally giguka giki atia ni guku affect
andu mathomithio ri ni makota gukorwo na awareness iyo na mahote kudiru na giko ta ucio ni undu wa mbere. Undu ungi ni gukorwo na campaigns ta cia guthambia beach, giko kiu gioka ri tuhote gukiheria na kihote kumanagwo wega. Twagĩrĩirwo gũthondekwo tũ dustbin tũingĩ na akorwo nĩ mabarabara-inĩ, njĩra-inĩ ũguo gũthondekwo tũnyamũ tũingĩ twa gũikagia takataka nĩgetha takataka itige gũtapaka. Andũ matige gũikia gĩko iria-inĩ tondũ gĩko kĩu nĩ kĩrehaga thĩna mũingĩ. Na nĩ tũgeretie mũno gũthambia iria-inĩ, tũgathambia maratathi macio, tũgathambia gĩko kĩrĩa kĩraikio iria-inĩ, lakini andũ nĩ makwenda mathomithio mamenye gĩko kĩu thĩinĩ wa iria kina madhara maingĩ muno. Na mashirika pia ya kiserikali kama shirika la wanyamapori, tunafanya pia kazi na shirika ni la uvuvi, idara ya uvuvi ya katika Lamu County, kusaidiana. Pia tunafanya kazi na mahoteli yenye inakaa karibu na hizi fuo za bahari. Gĩkĩ no kĩmwe gĩa tani 30 cia gĩko kĩrĩa kĩrogotetwo iria-inĩ. Thutha wa kũnganio, gĩko gĩkĩ gĩtwaragwo iganda-inĩ nĩguo kuona kana no kĩhũthĩrwo gũthondeka indo ingĩ iria cingĩrehe ũguni na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Gĩkĩ nakĩo nĩ gĩko kĩngĩ kĩrĩa kĩrutĩtwo o iria-inĩ rĩu gĩcurĩtio nĩguo kũruta mbica ya ũrĩa iria rĩngĩhana. Gĩko gĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere gũteo na gũtigwo iria-inĩ. Plastic sio safi, plastic ni chafu, plastic ni mbaya sana kwa environment, kwa watu, kwa wanyama. Ni mbaya sana plastic, sitaki kuona plastic. Kũhĩngĩcĩka kũrĩa ndĩrahĩngĩcĩka ngĩgerera thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa nyamũ citiganĩte iria cikaraga iria-inĩ cihĩngĩcĩkaga cigĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wacio. No ona kũrĩ ũguo, mwĩhoko wa anyiti itemi matiganĩte nĩ atĩ mũthenya wa mĩthenya iria rĩu nĩ rĩgathera o biũ nĩguo kũguna aikari hamwe na nyamũ iria cihokagĩra iria rĩrĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Maina Wa Wairegi, Inooro TV, thabarĩra ya Maithori Ma Iria, kaunti-inĩ ya Lamu.